Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen, amen. Murege inyuothe. Ona ninde mwega. Makiria Kristo wa Ngai ni anjikarite na kirigiro kia muoyo. Ona inyuĩ andũ a online nĩ ndamugeithia na Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ njũkire gĩikaro gĩkĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anjĩkĩte. Nĩ gwĩciria nĩ ngũthoma kaũndũ kanini. Nyume na kaũndũ ingĩthoma tondũ andũ aingĩ matirerewa ndĩroka gũcokia ngatho cia mũthemba ũrĩkũ, na nyina maina no ũthome kana Boni. Ndĩrenda kũmwĩra inyuothe andũ a online na arĩa mũkire gĩtũmi gĩa gũka gũcokia ngatho tondũ niĩ nĩ ndĩraigua ndĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anjĩkĩte. Ciugo ciakwa reke cithomwo nĩgetha mwerewa nĩkĩ kana thabarĩ ĩrĩa yothe thiĩte na ũrĩa kumagia mĩaka almost 7 years rũgendo rũu ũrĩa ndwaranĩte naruo, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Ndamũgeithia inyuothe, njĩtagwo Boni na nĩ ngũthoma rũgano rũrũ. Ciugo ici ciakwa no nĩ cia Rebeka. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno, nĩ mũthĩ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make. Nĩ nyonete guoko kwa Ngai gũkĩhonia thutha wa rũgendo rwa mĩaka 7 rũiyũirwo nĩ ruo, mĩtangĩko na moritũ ma mwĩrĩ, ngoro ona meciria nĩ ũndũ wa ndwari ĩrĩa ĩthumbũrĩte gwa kahinda. Mwaka-inĩ wa 2015 nĩ ndaiguire mwĩrĩ wakwa wathumbũra mũno na ngĩetha ũteithio thibitarĩ-inĩ wa MP SHA. Ũũ nĩ thutha wa kũrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte ta St John Githurai, Guru Nanak, Outspan, Mathari ya Nyĩrĩ, Kenyatta na thĩna nduonekaga. Dr. Kanyi wa MP SHA agĩthima na thutha wa kũruta ithimi gũgĩtuĩka no nginya ingĩthĩnjwo njĩra ya kĩoro, nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ rectum. Ĩyo nĩyo yarĩ operation ya mbere, na thutha wa gũthĩnjwo mwĩrĩ wathirio na mbere na gũthumbũra. Ngĩthiĩ thibitarĩ ya Avenue Hospital kũrĩa ndagĩtarĩ makorire ndĩna growth kĩongo na ngĩthĩnjwo kĩongo. Thutha wa operation ya kĩongo ngĩigua ruo mũno nda na ngĩcoka o rĩngĩ kwĩ Dr. Kanyi wa MP SHA kũrĩa ndathĩnjirwo mara na ngĩrutwo appendix, nĩyo twĩtaga kaigangio. Mwaka-inĩ wa 2017 nĩrĩo ndatwarirwo nĩ mũrata wakwa thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan kũrĩ ndagĩtarĩ wa atumia wĩtagwo Khadija Wafa tondũ nĩ ndaigua ruo mũno na ngableed excess, na ndathimwo ngĩkorwo ndĩna fibroids ciakũrĩte nyũngũ-inĩ ya mwana na ciarĩ irutwo ona njĩra ĩyo ya gũthĩnjwo, nacio ciarutĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Family Care Lang'ata. Ona thutha wa macio mothe mũrimũ no wathire na mbere na kũhatĩrĩria. Ngiakuire ngoro ngĩthiĩ kwĩ Dr. Thagana, ũcio nĩ private consultant, agĩthima rĩngĩ na akĩona nyũngũ yakwa ya mwana nĩ nene makĩria na gũgĩtuĩka no nginya ĩngĩrutwo. Gwakinya mwaka-inĩ wa 2018 nĩndahũthĩrĩte gũgĩkinya mwaka wa 2018 nĩndahũthĩrĩte mbeca ciakwa ta mirioni 5 na ndwari ĩno na nginya wĩra wakwa wa gĩkomba ũkahatĩrĩrĩka. Mwaka ũcio wa 2019 Ngai akĩhũthĩra mũrata wĩtagwo Boni, arĩ producer wa TV Mount Kenya, na nĩ niĩ nũgamĩte mbere yanyu haha, na thutha wa kũigua ũrĩa ndanyamarĩte akĩnyita guoko tũgĩthiĩ HGC Center kũrĩa Nairobi hakuhĩ na MP SHA Hospital kũrĩ ndagĩtarĩ wa India wĩtagwo Senior Shidra PS, na okaga kliniki o mweri rita rĩmwe Kenya. Mbere ĩyo ona gũtirĩ hĩndĩ okaga, ũngĩabatĩrĩire gũthiĩ gũthondekwo wathiaga India.
thutha wa gũteithio na ithimi nĩ Dr. James Jenga wa kũu HGC Center Nairobi, thĩna wa mũrimũ wakwa ũkĩmenyeka. Nyũngũ ya mwana nĩ yarĩ na growth, na growth ĩyo nĩ yagĩte cancer ĩrĩa yarĩ stage 1, na gũgĩtuĩka nĩ ngũthiĩ kũrutwo nyũngũ yothe thibitarĩ-inĩ wa HGC kũrĩa Bangalore, India. Rungu rwa ndagĩtarĩ ũcio mũnene wĩtagwo Rani AJ, na nĩwe wamũthĩnjire. Ihinda rĩu nĩndoire mweke wa gwĩka harambĩ, ngĩũka kũrĩ inyuĩ o gĩikaro gĩkĩ tũrĩ, na mũkĩhũthĩra mbeca ngĩhota gũthiĩ India nyumagarĩtio nĩ Miriam nyina wa Maina ũyũ wĩ haha, ũrĩa wandungatire kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, na nĩtũkũmũhe chance agĩtũhe karũgano kanini ka thabarĩ ĩyo ũrĩa yahanaga. Ndacoka Kenya kuma India, Ngai nĩathire na mbere na kũhonia ngĩnyuaga ndawa, no kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2021 ngĩambĩrĩria kũigua ruo rĩingĩ, na ndathimwo ngĩoneka rũtumo rwa mwena wa ũmotho nĩ rwagĩaga na mahira, na gũgatũma kũgũrũ kwa ũmotho kũimbe, na thũngĩ ya mathugumo nĩyo twĩtaga bladder ĩgaikũrũka. Dr. Rani akĩandĩka marũa njoke India thabarĩ ya kerĩ thibitarĩ-inĩ wa Apollo o kũu Bangalore, India. Ngĩcoka o rĩngĩ kũrĩ inyuĩ na mũkĩhũthĩra mbeca cia rũgendo na thibitarĩ na mwĩrutĩri mũnene wanyu. Ũmũthĩ ndoka gũcokia ngatho kwĩ Ngai ona kũrĩ inyuĩ, na ndute ũira atĩ rĩu ndĩ mũhonu, kuona rĩu ndĩranyua ndawa 4 handũ ha ndawa 35 o mũthenya. Rĩu cancer cells cirĩ 90%. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya mama. So nyina Maina twĩre tu karũgendo kau hanini. Mwathani arogocwo mũrĩega thĩinĩ wa Jesũ. Njĩtagwo nyina Maina kana Mariam. Niĩ ndingĩhota kwaria mũno, niĩ ndĩ andũ arĩa makoragwo me emotional, ndambĩrĩria gwĩciria maũndũ marĩa hihi mũndũ agereire, no nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekaga na Ngai nĩ ahonanagia. Nĩ tondũ twambĩrĩirie thabarĩ 2019 na Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Twathiaga tũgakora andũ angĩ kũu Kenyans, angĩ magakuithia andũ ao, na ithuĩ tũrĩ oho, na Ngai akahonia ndungata yake Rebeka. Mwathani arogocwo. Nĩ twagereire maũndũ maritũ o toguo Karangũ oiga, nĩ tondũ nĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩna thĩna mũingĩ na mũnene mũno, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na mũrwaru, we nĩwe ũkoragwo wĩna mũrwaru ũcio athiĩ thieta, we wĩ hau, operation ciothe igekwo wĩ hau ũkĩonaga. Koguo Ngai no atwĩkĩte maũndũ mega na maũndũ manene, na tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ahonanĩtie na nĩ ekĩte ũndũ mwega. Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. No njokerie ngatho Ngai nĩ tondũ wa gũtũtongoria, na ngĩcokeria Ngai ngatho no njokerie mũthuri wakwa ngatho nĩ tondũ arĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ tondũ kumagara ũgathi mweri mũgima wĩna mũciĩ wĩna ciana na agagwĩtĩkĩria, na ũyũ tu nĩ mũrata wakwa na agetĩkĩra tu ona niĩ tumagare nĩgetha thiĩ ngamũnyitĩrĩre. Mwathani arogocwo. Twĩrĩtwo nĩ maandĩko, teithanagiai mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa mothe marĩ mũhinyagĩrĩria. Reke ciugo icio tũigane tondũ Ngai nĩ ekĩte wega, nĩ ahonetie mwarĩ ithe witũ, na mũndũ wothe ũngĩgakorwo ehatĩka-inĩ akorwo etĩkĩtie Ngai nĩ ahonanagia tondũ Ngai nĩ mwega. Ngai atũrathime. Mam, ndakwĩrire ũgũtũra nĩgetha ũtungatagĩre Ngai. Mũthuri ũrĩa my friend watũmire ngũtware India, athire India mwaka wa 2019 na akĩhona, agĩũka na testimony ya cancer nĩ honagwo, na nĩkĩo ndagĩire na ũmĩrĩru wa gũkwĩra ũthiĩ njĩra ĩyo ya India. No ũndũ ũrĩa ũyũ wa ma nĩ atĩ mũthuri ũcio COVID yoka 2020 ũthiĩte India na ũgacoka, Ngai akĩmũhurũkia. Ndakuire nĩ ũndũ wa cancer, oragirwo nĩ COVID. Nĩkĩo ndakwĩrire atĩ nĩ ũgũtũra nĩgetha ũrahage mawĩko ma Ngai na ũthiĩ na mbere na mawĩra maku. Ngai wa moya mũrathime.
icio nicio ciugo ciakwa riu no njokeirie andu aria othe mandeithirie no njokerie Mr. Bell Mutheke Ngei ngatho nyingi muno, njokerie Karangũ wa Muraya ngatho nyingi muno, njokerie Inoro TV, no ingiaria media no njaririe media ciothe Kameme aciothe na njokie ngatho nyingi muno tondu hindi ria nguthie ingicoka clinic kana thiha Karangũ ni amenyaga kuria nguruta mbeca mena Mutheke Ngei na Inoro na Ngai wa moya mũrathime. Amen.